Nĩ kĩgomano gĩa ciumia igĩrĩ kĩrĩa kĩrehete amwe arutani a mathukuru ma NATHARI kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa megũkorwo makĩheo mathomo ma nenda-inĩ cia kĩrĩu kũmateithĩrĩria gũthomithia arutwo. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ, mũnini wa ngavana wa Cira Gĩthanda augĩte arutani aya megũkorwo magĩthomithio maũndũ megiĩ nenda cia kĩrĩu nĩguo kũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao kũhĩmbĩria CBC. We are living in an increasingly digital world, and our children must be equipped with the 21st century skills they need to thrive. In response to this need, my government through the Department of Education has already purchased digital learning devices for our ECD centers. This is a major investment, one that reflects our unwavering commitment to a modern, inclusive, and high quality early childhood education. Gĩthanda nĩ atũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ arutani aya harĩ kũrũmbũiya ciana mathukuru-inĩ. Augĩte thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo mwari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra na makaheo wĩra wa gũtũũra. By being trained on competence-based education, our teachers will gain the ability to guide learners in ways that support their natural talents and help them grow into confident, innovative, and responsible individuals. Understanding curriculum design ensures that teachers, one, interpret learning outcomes correctly. Arutani aya nĩ makeire mathomo maya marĩa maugĩte nĩ mekũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra, kuona wĩra wao ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa nginya kũmenya ciana bara irĩ koragwo igĩkũra igĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra laptops na gadgets iria Her Excellency the Governor egũkorwo akĩreta kũrĩa mathukuru-inĩ maitũ. Use of technology. This one is two ways. One, how you deliver your training, you use the tech. But at the same time, you need to teach the young ones. Of course, majority are using mobile phones, they are seeing them, but they start with the games, pole, they use them for something else. They mature when they grow up, they use again for other things, until sometimes even they use for bad things. That is the truth. But this is very important. All over the world, we are changing. Now we are talking about artificial intelligence. If we are talking about artificial intelligence and some of our young people have never, even the teachers have never seen the face of a computer, unless they go to a cyber to apply for a job or to do returns. Anyiti itemi rwonge-inĩ rũrũ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũnyita itemi kũgacĩrithia rwonge rwa gĩthomo kĩa NATHARI. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.